Kiumia kĩroko na riboti cia thukuru wa airĩtu wa Karen C gũkũ Nairobi gũkorwo heithĩtie nyũmba cia toro cia therema nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Riboti ici igĩcũngĩrĩria aciari kũroka thukuru-inĩ ũyũ kũrora ũrĩa ciana ciao itariĩ. Gũkũ indo cia mũigana ũtoĩkaine ikĩhĩra nyũmba-inĩ ithatũ cia toro thutha wa mwaki wa mbere kumĩra mathaa-inĩ ma thaa 2 cia hwaĩ wa ira na ũcio ũngĩ kũroka kumĩra mathaa-inĩ ma thinacara cia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũgurarire mwaki-inĩ ũyũ, arutwo nĩ mambire kũheo rũtha mainũke na aciari ao nĩguo kũhe maabitha a ũthuthuria kanya ga kũrĩkia ũthuthuria wao nĩguo gũtuithania kĩhumo kĩa mwaki ũyũ, ũndũ ũmwe na kũreka thukuru gũthondeka werũ nyũmba icio cia toro. Kaunti-inĩ ya Kericho, thukuru wa St Teresa Boys Kipchimchim na thukuru wa mũthingi wa Londiani Boys Primary iraire ikĩhĩa mĩaki-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ ĩramenyeka kĩhumo kĩayo. Ithatũ ici ikĩhĩa thikũ nini thutha wa thukuru wa kĩbũrũri wa Teremi Boys kaunti-inĩ ya Bungoma kũhĩa kiumia kĩhĩtũku, ona thengia wa minista wa gĩthomo Professor George Magoha kũũria aciari kũgĩa na cikaro na ciana ciao kamũira icokereirie tamu ya kerĩ ĩrĩa ciĩko cia mathukuru kũhĩa ikoragwo ciakĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njata Kamau wa Mwangi.